Mirurungano iria kuhariirio kuhanika icigo-ini itiganite cia bururi kumenereria ciiko cia unyitani migwate undu umwe na guthingiriria kurekererio kwa anake aria mathiite na mbere kunyitwo migwate ni iringire ihiga thutha wa namba nini ya andu kwiyumiria hamwe na maabitha borithi kugiria ihanike. Guku Nairobi gikundi kia arũrũngani macemanirie barabara-ini ya Kimathi nja wa nyumba ya Nation kuria maabitha borithi aria meguthiaga na mbere kuigua ugitiri mametekeririe kugia na gikaro na andiki a mohoro na marika gukirira thirikari kumana na ciiko ici cia unyitani migwate na mahinyiriria kurekererio kwa anake aria mathiite na mbere na kwaga. Please release these children. Let them come back home to their families, to their loved ones, to live the life that they are supposed to live. If the government has got nothing to do with this, why are they not investigating? Why can't they tell us? And if they can't do that, then they should resign. Yes. This government should go. Yes. Because if they cannot keep us safe, yes, then what business do they have leading us? They cannot lead us and kill us. They cannot lead us and snatch us. Yes, we are not going to relent, comrades. And to the young people at home, this is your country. This is your motherland. This is your fatherland. You can only fight and defend it because this is home. No ndagika nini thutha wa ihinda riria mekuhetwo gutabania gikaro giki kia andiki a mohoro guthira, ahuraniri ihoto cia muingi aria meguthiaga na mbere na mururungano uyu maikio ngono noguo mubango uria mauma naguo watharara na guthatia mururungano. Kaunti-ini ya Mombasa mbica yumĩte ĩno thutha wa maabitha borithi kugiria utabania wa mirurungano kumana na gukorwo atabania ayo matiraheanĩte notithi ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire kũrĩ maabitha a borithi. Ũndũ ũyũ na kũrĩ ũguo ndũnenyenyia mũrũgamo wa kũhinyĩrĩria thirikari ĩrũgamie ciĩko cia ũnyitani mĩgwate, makiuga marĩ na ũma nĩ maabitha borithi makoretwo magĩtabania ciĩko ici kũrĩ arĩa othe makoretwo magĩthiĩ mũgarũ na wendi wa thirikari. So this is intimidation because barua tumewapatia, kama kulikuwa na shida ya security they should have informed us na mapema. So sasa tumefika hapa tumeanza kuconverge, ndo wanaanza kusema ya kwamba maandamano yetu imekataliwa. So sisi haturudi nyuma, tutaendelea na maandamano paka kwa abductions ziishe na wale wamebaki wako ndani wameweza kuachiliwa wote. Ningemwambia rais ameturudisha tena katika era ya Moi. Era hiyo anoturudisha hatutaki. Atembee na vile alivyotupromise kuwa sheria itafuatwa. Maya nĩ ũrĩrĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ ya kanitha wa SDA mokereire thirikari na kũmĩenderekereria Ronnie Kiplagat ũrĩa nĩ ũmwe wao na anyitirwo mĩgwate arĩ kanitha-inĩ wa SDA wa Kikuyu marĩ hamwe na mũrũ wa nyina Kibet Buru arĩa mathiĩte na mbere kwaga kuma kũnyitwo mĩgwate makĩhĩta kwaga kũguoyohio harĩ kũruta thirikari mahĩtia rĩrĩa yothe athiĩ mũgarũ. The government must respect court orders and end this unlawful practice of enforced disappearances. To the security professionals in our country who are paid by our taxes, whose cars are fueled by our taxes, who we pay for good health insurance, that this is a matter of life and death. Take it seriously, yes, don't politicize with it, and do not permit politicians to run the security sector of our country. Yes. Nake mũmbunge wa Mathira Eric Wamũmbi nĩandĩkĩire maabitha DCI ya kenda mathuthurie mũkawa wa Olive Gardens ũrĩa ũkuruhanĩtio na ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, akiuga kũrĩ na maũndũ makoretwo magĩtabanĩrio mũkawa-inĩ ũcio makuruhanĩtio na ciĩko ici cia ũnyitani mĩgwate ikoretwo igĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Ndi convinced kwĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere kũbĩka na kĩrĩngĩ makaigwo kũu no ũndũ wa kũinsight mũingĩ na nitolo dire mundu wa ko investigate nikio nyandekeire ruhonge rwa DCI bathie ma investigate mandike report and I'm convinced gukoretwo na maundu makoretwo makibangirwo kuu. Kirivotera Kameme TV Jitago Maura Wagunya.